Ni njĩtagwo Monica Kagoni. Ngurehagira tafarira yoĩkaine ta Metha ya Kagoni. Thĩinĩ wa YouTube channel ĩtagwo Metha ya Kagoni. Thĩinĩ wa tafarira ĩno tũkũrehagira ng'ano cia andũ managerera kana maragerera mathĩna matiganĩte no makirega gũkua ngoro, gũkuonia atĩ gĩkuũ kĩrĩa kĩnene ti gĩkuũ kĩa mwĩrĩ no nĩ gĩkuũ gĩa kũrwo nĩ mwĩhoko. Ngĩnyitwo kĩa hinya ndarĩ around class 2. Acio mekaga ũguo nĩ andũ moĩkaine mamenyekanĩte nginya kũrĩ aciari. Hĩndĩ ĩyo ngomete kũu ngoragia andũ. Hihi rĩ kwĩ mũndũ ũrona magũrũ makwa? Arĩa mekomete mwena wa ndĩmu. Kwĩ mũndũ ũrona magũrũ makwa? O tafarira-inĩ ĩno tũgakũrehera ng'ano cia andũ arĩa njata ciao icangararũkĩte no tũgakuonia mĩambato na mĩikũrũko managerera mangĩgakinya harĩa makinyĩte. Ndahirwo ndawa nyingĩ mũno ona ndĩ ndanina. Kanyua ndawa nginya igatuĩka ta irio. Na o haha metha-inĩ tũgakũrehera ng'ano cia andũ iria we wacithikĩrĩria ũkaigua wanyitwo nĩ gwĩthithimũkwo. It's an inspirational show. It's a health show. It's a family show. No nigetha wirorere tafarira ici urabatara kuingira thĩinĩ wa YouTube channel o subscribe Metha ya Kagoni, o like Facebook page itu nĩyo Metha ya Kagoni, Instagram ni Monica Kagoni. Tutigicemania YouTube. Tuthiete na mbere na tafarira ya Metha ya Kagoni. Angĩkorwo ndũ subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ya Metha ya Kagoni, please itikira go subscribe. Hau ni urona red button yandĩkĩtwo subscribe, click hau nigetha ũkahotaga kwamũkĩra tafarira ta ici na ingĩ nyingĩ iria tũgũthiĩ na mbere na gũkũharĩrĩria. Ũmũthĩ Metha tũmĩambĩte thĩinĩ wa kaburi cia Langata tukiaranĩria na ũmwe wa aruti a wĩra gũkũ, nĩwe mũrũgamĩrĩri wa kaburi ici etagwo Nderitu Maina. Harĩ mawĩra maria arutaga gũkũ kana harĩa mawĩra maria aovaciaga nĩ gũthika, gũthikũria na gũcinana. Na kuga gũcina nĩkuo wendete mũno Nderitu tondũ kuma harĩ gũcina nĩ uriga he ũndũ wauga mũndũ rĩrĩa arathiĩ agĩtĩaga rĩ athira nĩ athira mũico wake nĩ wathira. Nderitu ũnjĩrire mũndũ athura gũcinwo family yake nĩ ikoya mũhu the following day city moshari. Nĩ wanjikia riko na ithandũkũ nĩ rĩahĩa. Nĩ wangarũra ndahĩa nginya tũmahũri tũu ũrauga kila kitu nĩ kĩahĩa. Ũgacagũra atĩa mũhu wakwa niĩ na mũhu wa ithandũkũ weherie nĩgetha ũkaneana kĩrĩa ndĩ niĩ. Thĩinĩ wa gũcina hĩndĩ atwekĩra mũndũ riko na hĩa completely no nginyagia tũkorwo twĩ makini mũno. Mwĩrĩ ũrĩa ũngĩthaka ũngĩhĩa completely no angĩkorwo ene nĩ marenda mũu no nginyagia tũũcine twĩ makini mũno. No nginyagia tũũcine tũkĩrũthagĩrĩria na njĩra nene mũno. Na mwĩrĩ ũcio tuona no wahĩa nĩ tũbatiĩ gũtigana naguo nginya the following day riko rĩu rĩhore. Riko rĩu rĩahora nĩ tũbatiĩ gũka hau the following day tugerie collect tũmahĩndĩ tũnini tũrĩa tũratigarire tondũ no nginyagia to make sure mwĩrĩ ũcio nĩ watigia tũmahĩndĩ kidogo. Tũrogote tũmahĩndĩ tũu kidogo maybe an eighth of a kilo, a quarter of a kilo ama half of a kilo. Tũmahĩndĩ tũtũ tũcoka tũgatwara city moshari. City moshari nĩ tũrĩ gathĩi ka grinder tũgrindaga na tũmahĩndĩ tũu. Ũcio nĩguo mũũ ũrĩa tũnengagĩra mũndũ no ti ũrĩa ũrĩ riko. Tũngĩkũnengera ũrĩa ũrĩ riko no tũkũnengere indo tofauti. No tũkũnengere ithandũkũ, no tũkũnengere nguo, no tũkũnengere mixture indo icio ciothe. So nĩgetha tũgerie gũkũnengera pure mũndũ tũrogotaga tũmahĩndĩ tũu tũnini tũgatwara city moshari tũgathĩa tũgakũnengera kamũu kau. It is just something to do with a half a kilo, a quarter of a kilo ama 1/8 of a kilo. Koguo mũndũ ũrarĩ mũnene ta wa 80 kana 100 kilo no aume quarter a kilo. No aume a quarter, even less than a quarter. Even less than a quarter. Yeah. Mũhu ũyũ ũngĩ naguo rĩu mũkaũ ũyũ ũngĩ we dispose somewhere no gũte tũteaga. Family no ikoya mũhu ũyũ city moshari. Gathĩi gaka twathĩa nako ona angĩkorwo family ndĩrĩ ithuĩ tũbatiĩ gũtiga city moshari. Family yũke yoe mũhu ũcio city moshari. We tondũ wĩna experience ya gũcina family nyingĩ yoptaga kuoya mũhu ũyũ igatwara kũ? Harĩ handũ njugire
the good thing nĩ atĩ mũndũ ũrĩa andũ arĩa aingĩ moyaga njĩra ya gũcina maheanaga nginyagia mũu wakwo gekwo kaũndũ fulani. Kũrĩ andũ mathiaga magaita mũgũnda kũringana na ũrĩa mwene gũcina ugire. Kũrĩ mathiaga magaita rũĩ. Kũrĩ mathiaga kũrĩa mũndũ ũcio arutaga wĩra. For example, ahota gũkorwo arĩ tour guide. Magaita na kũu augire wake ũgaitwo Safo kana gĩthaka fulani kana game park fulani ama game reserve fulani. So o mũndũ nĩ arĩa aingĩ over 90% nĩ marĩ niĩ ndakua mũu wakwo gekwo 1 2 3. This is not something decided ti ũndũ decidagwo nĩ family. Ũrĩa mũcinwo nĩwo decidaga mbere ya akuĩte. Yeah, most of them. Ũrĩa kenda. Yeah. Ũngĩgakora arĩa aingĩ matadecidĩte onende matiendaga mũu. Ithuĩ no prepare mũu tũgatwara city mortuary. Yeah. Haya, Nderitu, he kaũndũ ũgwetire wauga hĩndĩ ĩrĩa mwĩrĩ warehwo haha waingĩrio gĩcinĩro-inĩ family nĩo magwatagia na wauga nĩ ũndũ mũritũ mũno. Nĩkĩ? Njugire nĩ ũndũ mũritũ mũno on one ground. Tarĩu ona ũngĩkira ũrĩ wiki ũgerie gwĩciria ũgĩcina baba wanyu kana maitũ wanyu kana brother yaku kana sister yaku kana your husband, it is too painful. Tondũ maindi ciaku cirĩ kuonagia hingo ciothe we nĩwe wamũcinire. So noguo a certain group nĩ cinaga nĩ ũmagĩrĩria negakia kĩbiriti. No kũrĩ group ĩngĩ ĩgeragia ĩkaremwo. Na ũrĩa waremwo acio nĩ tũteithagĩrĩria. No gũcina mũndũ, it is not so simple. Fine, it is the best way to dispose a dead body, but it is the most painful way. Harĩ arĩa matigwo. Arĩa matigwo. Haya, he kĩũria ngũkũrĩtie hau kabere. Ndakũria maũndũ maya matigũthumburaga. Wajira we no andũ angĩ no ũkorwo nĩ mathumburagwo no we matigũthumburaga. Thĩinĩ wa Langata kana thĩinĩ wa kanjũ ya Nairobi, mũndũ wothe ũradeal bietu kũrora mwĩrĩ kũmenyerera thĩinĩ wa mocarĩ kana gũthika kana ona gũcina haha. He motaro mũheagwo tondũ gĩkana tũkĩambĩrĩria nĩ ũgũtwĩrĩte nĩ wendaga kuona kana wĩra ũyũ nĩ ũrutagwo nĩ andũ soba kana nĩ andũ manyuaga bangi. He motaro mũheagwo nĩgetha mũkahota kũruta wĩra ũyũ mwĩ soba na wainũka ndũgũthumbũrwo nĩ meciria he mũndũ ngwatirie he mũndũ njinire. Manda mugwĩrire atĩrĩrĩ at the beginning na kũrĩa mbere piũ rĩ ngwĩhoka warutagwo oro ũguo kienyeji. But today all those things are there. Nginya andũ kũharĩrĩrio psychologically. Nginya andũ gũthomithio about the handling ya mĩĩrĩ. Andũ gũthomithio the handling ya gũcina. Ũrĩa gũcina andũ. All those are there today. So ono igakinya kũingĩra to the work. Ti ũhoro wa kũgia. Na ngwĩhoka nĩkĩ andũ acio na hau kabere mũno rĩ nĩ matendaga kwĩ misuse. Nĩ tondũ rĩrĩ hatirĩ handũ mambire kũgaidwo. Hatirĩ handũ mambire kwĩrwo atĩrĩrĩ nĩ ũgũthiĩ ũtũngane na ũndũ hana ũna. Wathiĩ ũgatũngana naguo atĩ pa. Rĩngĩ na rĩngĩ ũkaremwo nginya nĩ kũbĩa. Nĩkĩ wona, nĩkĩ woya. So ndagĩka ya mũico rĩ ũkaend gũtũmĩra indo rĩngĩ ũtangĩtũmĩrire. Yeah. But today it is so hard gũkora mũndũ agĩtũmĩra indo icio nĩ ũndũ wa kwamba gũprepare mbere ya ũingĩrĩte mbere ya ũthiĩte gũcina mbere ya ũthiĩte gũthondeka mĩĩrĩ you are already we mo prepare. So you know nĩkĩ ũratũngana nakĩo. Yeah. Haya, Nderitu, thĩinĩ wa mawĩra maya mothe rĩ ũrutaga gũthikũria gũcinana. Wanathiĩ handũ mũingĩ-inĩ ũkoneka ta ũratengwo. Madam, that is there. Ono ũrarĩ kũ kĩhinda kĩngĩ kĩarĩ na hau ũguo rĩ warĩ mũnene mũno. But for today andũ nĩ mathiĩte makĩerewaga. Okorwo nĩ media-inĩ nĩ tũrathiĩ tũkĩaragia ũkona ũyũ ũcio ekaga ũna ũcio nake ekaga ũna. Ona andũ magoka makĩonaga atĩrĩrĩ nĩ wĩra ta ũrĩa ũngĩ. Andũ magoka kũrealize atĩrĩrĩ this is a kind of an institution na no nginyagia korwo na aruti a wĩra. Na no nginyagia gũkorwo na wĩra ũrĩa ũrarutwo hana no na gũkua no nginyagia tũkue. So andũ aya kana nĩ gũgũthiĩ ta kana gũtigũthiĩ atĩrĩ they are our brothers,
they are our sisters, they are our dads, whether what or what. No nginyagia maundu mathie magicenjagia uria riu guthite ugicenjagia andu macenjetie muno na riu ona wathie handu rakora it is okay mara andu maramunyita tandu second kihinda kiu kirai na hau gwiri atiriri andu nginya guthoma matiari athomo but for today ri urakora nginya graduate irauta wira uriku irauta wira na tiko forcirwo niwe kwiyendera so wathie muno gakora atiriri turathie haru tugakora atiriri we at par ni tuiganaine ithuothe kwoguo ri hatiri uhoro wa kuga uyekaga furthermore by the end of the day what are we after catch Nego thukuma Ogo Nderitu nduri wa hihi gugithio kuhikania ukero ihi mairetu wakwa ndekuhikio ni andu acio uzi andu aria atindanagia nao mena maroho riu tiga uigwe mundu ai crack jokes but by today is not like hapo beleni ha Nderitu ni kurikireria turarikireria thini wa wira uyu wako wa gutungata aria makuite what has it taught you about life you know muturire wa mundu uria ringi twendaga kwigwatira indo ciothe muhuro uyu wa riwa madam kwina maundu meri mundu abati wothe kumenya one kurigana na miaka iria njikarite guku ri okay ni nyonete maundu maingi muno ni thomete maundu maingi muno but beyond all this kwi maundu meri mundu abati kumenya one life is so short na ni nini muno haya wakeri even if you are millionaire muthenya wa riria ugakua gutie kindu gathie nakio indo ciothe ugacitiga ku ugacitiga guku thi so it is up to you umenya atiriri life is short muthenya uria ngakua gutie kindu gathie nakio the relationship yakwa na andu aria angiri ikorwe hana ate as simple as that tondu wakua ucio niguo mwisho waku utuika kamuhuka kana ni tugwakire ki kana ni tugwike atia waku athira na ndona guku gwake kaburi mwe ciakitwo muno tigona gwakwo muno kuri nginya ile kuburi for what niki ni andu kwa ku understand what is death death waku ni twanina na tariu no ngue na tutita family itige yagura handu haria hihi mundu ungi makenda thikwo gataga okay kuri kaburi twetaga reserves no icio ti kaburi ni kuiga kuri kaburi kana kuri space twetaga reserve andu maigite for future use no riri ungithie muno uruthiririe muno no gerie whether the reason ri ukora andu anioge muno gukira andu aria angi tondu andu aya ni mamenyete one day one time kaburi ni kayura andu magathikwo ku wakeri tutikenda guthikana micie ona ko twina migura tutikenda guthikana migunda-ini tondu we never know about the 50 years to come witu wakoro kuhana atia kuri andu angi mauma kura muno moke makagura reserve moke mathikana but last wageria kuruthiria muno kona atiriri they are far much ahead than the others acio maigite reserve ni andu oge muno ni moi ni gugoka hindi iyo ni moi ni gugoka matiruthagiriria muturire na 30 day maruthagiriria muturire na 50 years kana igana igoka mutumia we haria gicagi kwa nyuma thira Nyeri arauga ni ndingigura ndithethe arauga ni gwithetha okay tukoretio riu uguo tukoretio uguo but as far as turathi tugituikaga more exposed kuri maundu mangi our generation neri guka tutafati ukorwo twinamo ni tufati kumenya death is a must we are candidates all of us na tufati kwihariria for that time no tufati kuga ni gwithetha urethetha gwithetha kana kwa gwithetha gukua na urikua no urikua that is there
koguo nĩ tũbatie ona ũgĩthiaga ona ũgĩkĩaga ona ũgĩtaraga maũndũ manene ũkamenyaga ona gwa gũkua no nginyagia ũthondeke no nginya wĩharĩrĩrie no nginyagia wĩharĩrĩrie wow nĩ ngatho mũno Nderitu nĩ gwĩtĩkĩra kwaria na ithuĩ nĩ njũĩ mũthĩ ndakũiga mũno no nĩ sorry tũkwaragia na mũndũ ũgwĩtwo Nderitu Maina nĩwe mũrũgamĩrĩri wa Langata tukiambĩrĩria tugire nĩ ũmwe wa andũ arĩa matungataga andũ arĩa marĩkĩtie gũthama thĩ ĩno mawĩra make manene arĩ gũthika gũthikũria na gũcina na waigua kiuga harĩ macio matatũ gũcina nĩkuo endete mũno tabarĩra ĩno mũthenya wa ũmũthĩ yuma ĩkũhingũre maitho ĩkũririkanie mũthenya ũcio wĩtigĩrĩte nĩ ũrĩkinya ũgathiĩ ũhana atĩa njĩtagwo Monica Kagoni na ĩno nĩ tabarĩra ya Metha ya Kagoni ũgĩe na ũtukũ mwega